He my brother omwerire mami atiriri. Akimwira ri mami ri. Spamu icio baba ari nacio hingwenda kunjiara ri. Tikabange athire igone irenda kuma comorete thi. Akera mamu wanyu ugu. Eri mami. Brother mwe yakwa. No igitikire tonya gwakwa. Okay. Omwe tu. Omwe tu. Aya angi mangitonya gwakwa to ni moka ringi ni meguka mundu agoka gucera. Ni njira mutumia akora rikini muno. Ngecirio na ni njoe mukebe tore unginditeithie. Kuruta nguo guthi guikara thi. Ruheni rukahenuka. Hau ruma ngarora ngerwo urenda kuruta mitugo igana tena ni mundu mugima. Kimwena tajira ngania kana umwire gakijira ena ciumia cigana ona araciarire kana haha. Kacoka atwikane gakua. Kiuria Ngai is it truth. No nderirwo no agaitire. Nini ndahoire mami arugamirio gikuo miaka 15. Ngai akijira ni ndamuongerera time. 15 years because of your sake. No diko khawera okay. Ni Ngai angijira kana akwa ni karathie. Ikimwera kuga. Iwe sister ucio akirwara njirie kwa maguru na iguru akaigira sturu-ini ko. Ona ithuru aku. Cia kuma kwaku kutoka Nigeria. Mababu ndio wamekuja. Arona thura kucihurite guku thi. Yes, karibu sana mwiroreri wakwa. Ndakonyita ugeni thiini wa platform ino itu. Thiini wa mitambo ino Ngai aturathimite nayo. Marito makonyita gucimo K na ngwiraga we ni ngwendete muno tondu we gitumi kiria gitumaga njuke haha oro muthenya na riria wahe support ni ngenaga muno uguo thina mbere kwirorera video citu na uka make sure no wa subscribe nigethe riria ndaki upload any content ugakorwo be notified. Ngwiraga no ni follow mwena wa TikTok, Facebook, Instagram and here kwa haha YouTube ni ikorwo subscribe ite make sure no wa subscribe itana githie muno ri reke ndehithire uigana ona kuma kwa kabuni ya Tayari Lands and Housing ndina broti ciekuo ngoretwo ngikwenderia na ndirenda ngakugwetera project iria ciothe twina cio nigetha ugecagurira na ngwiraga project iria twina cio ciothe waigwa ngikugwetera ni project ci handu hega hari ungiaka ngakwira hau no wake hari ungirima ngakwira hau no urime na ngwiraga kabuni ya Tayari ni kabuni ya kwihokeka muno ni ndutite wira nayo gwa kahinda ka makiria ma miaka 5 turarora miaka 5 reke tuge uguo na ndiri ndakorwo na case yo yothe kana ciro wothe wa mundu agi complain akiuga hihi ni agite kuheo title yake kana ni agite kuona mugunda wake migundere yothe ndirakwenderia na broti ciothe cina title we riu urenda kurima ndirakwire ndina mugunda uhutitie ruwi ruria rwa Tana uhutitie ruwika wega muno handu ngirima wega muno tari na stress kana kwina riua kana kwina pura kana kwina ki hau hatire hindi irio cikaga gutuika green ku irio storaga ci green tondu mai me hau mugunda ikeme kundira kwenderia 1.5 million na wakienda kugura nuthu ni 750 ukienda kuriha na kindu tutaga installment plan ukuigirira nuthu ya mbeca icio ingi ukireha na mieri 6 o hau kithioko haria kithioko ni ndirakwirire ndina broti cia 250 hau naho ngwiraga ni hego ngikienda gwaka tunyumba twa gukomborithia tondu ciira mini 250,000 wakienda kuriha na installment ukugira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 kundu gugitwo Isinya ndina broti ciekuo kundu riu ngiaka mucie wa guikara kundu kwega muno no nakuo no urime tondu Isinya andu ni marimaga muno ukorwo wina uhoti wa kugura mugunda munene Isinya andu ni marimaga muno tondu na watu akwenja mai kuria no wenje mai na moko no hote kurima kundi na broti cia ciringi 450 cash na installment ni 500 wigire deposit ya 100 balance urihe na mieri 6 Isinya ngwiraga no ndaika nini kuma Nairobi town thiini wa Kajiado County wahituka Kitengela Isinya ni na hau mbere icio ngine ni ici ha Joska handu twitaga Ndofoini Joska ndirakwenderia 600 no nacio ci hakuhi na barabara ino ndimwirage nyitithanitie Kagundo Road na Mombasa Road icio ndirakwenderia 600 cash installment ni 650 deposit is 100,000 balance you pay within 6 months icio ingine cia Juja in a gated community handu hairige wega riu ungigiaka kamucie gaku mundu ule wenda gwaka handu gated andu ale menda kwirigiria na hau gwiciria andu aria othe kambuni iria ciothe ciendagia migunda hau ni cirigite so ni estate iyo ni estate ngika mathabu makwa already ni nene it's a big estate kuma faraini mugunda wa more than 100 acres migunda yothe in a gated community
na ono witu no gated tukwendagiria 2.5 million cash na installment 2.8 ukagira deposit ya milioni imwe balance ukakireha na miligana etandatu urana beno ya thimu 0715 999909 kana hihi ungikienda onani kwaraniria nani yakwa ni 0724 333313 we karibu sana undu cio ngi aikro we hau we muciari hihi kana we mwanake we muiritu na no wende gukorwo githoma maundu ma video production, video shooting, film production, animation, graphic design, uhoro wigi content creation, digital journalism, digital marketing, maundu macio mothe no utucerere guku gwitu tukorwo tugifundithia na njira ĩrĩa yagĩrĩire na namba itu nguragire ungitukinyira nayo ni 0724 333313 muke guku tukoranie tugie na skills icio. We be creative. We are living in a creative world. Twagikare hau uroguo kana ndiramwirire we muciari tukoe mwana waku thaa ici ati wambie kumutwara thiangage ke kothi ingi mutwekaga tene itakwenda gucigweta muno mwana okirage rucini agiuka hwaini ni ndiraturwo ni maitho ni ndiraturwo ni mugongo ni ndireka atia iko ici ni no kugura ka laptop hau agakorwo agithukuma mbeca kana ga camera agakorwo agika maundu make na agakorwo akiana a lot of money. So no tukinyana na mbeo ya thimu tukoragwo Ruiru bypass opposite Tatu City. That is our location. So karibuni sana nigetha tukingire program ini citu cia muthenya wa umuthi. Yes, good morning, good evening, good afternoon kila mtu mahali huko, andu aria mwe guku Kenya, watu wa diaspora kila mahali tunawashika ugeni kana ne twamanyita ugeni thiini wa platform ino itu ino ne ngai watu heire na giturathima nayo na ni nyonaga uguo this is a divine nona kindu kire wonaga ngai akureheire uguo nigetha uhote guconnect na andu aria makoretwo magiturumirira ni ngenagira ngai muno ni undu wanyu na ni undu wa platform ino muthenya wa muthi twina this great man of God, evangelist Martin Ndungu no nake ngwire undu umwe murata wakwa uyu ni ngai uramutumire guku na aramutumire ihinda-ini riria riagirire na I have a conviction gikwira uguo ati ni ngai uramutumire na riu uyu ni ucio riu ni undu itangihota kwaria haha onake ndingimwira ucio ni undu wakwa nie kiria kiratumire menye uguo. So karibuni sana evangelist, karibu muno. Asante nigetha tugithie na mbere na show ya muthenya wa umuthi. Thank you. Ni honokete Jesu ni mwathani. Amen. Ani ndirathie rugendo. Amen. Alaisi Yesu ni Bwana. Amen. Tumshukuru Baba. Niguo. Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele yako asubuhi ya leo. Ni masaa saa 9 ni jioni. Tunakushukuru tukisema ni asante. Ngai ni thengio ni undu wa gutwenda. Tutire na niwe twahoro tuhe. Maungi yote uria othe tukwaria haha mwathani ureke utuike wa gukugocithia. Thiini wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Kristo, unaweza kuwa na malaika ambaye unataka atutumie ama tutumike andaye saa hii. Tuma yeye katika yetu na unene na midomo yetu kulingana na vile ilivyo mapenzi yako Kristo. Ndahubira uria wothe urathikiriria na thakame yaku Jesu, na ithuĩ haha twehubira na thakame yaku Jesu Kristo. Father, ndirĩ kĩndũ ndaricĩte ona kimwe, no nĩ ndakuhoya warie through me na warie through Simon, na weka ũguo ngumo goci no kũrĩ we. Twacokia ngatho tukiuga no wagĩrĩire na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya twacokia ngatho. Amen. Niko mzima na thikũ cigana ona tũtonanĩte na nĩ ngorete ngĩhũrĩrwo thimũ mũno nĩ andũ andũ aingĩ nĩ maranjũria ciũria mũno na he mũndũ ũrokire kũnjĩra wewe waambie watu wa subscribe kwa video zako na wakufuate kwa platform yako. He mũndũ ũrokire kũnjĩra ũguo rũcinĩ tondu ajira sasa mimi nimekuwa nikiangalia video huweki sijui ulienda wapi Timo Gikuyu sijui ulienda wapi hujaweka video umekaa siku 10 umeweka moja tena umenyamaza tunakujua kwa video after every 3 days. Munisamee nyinyi ambao msikii Gikuyu na aria muraigua Gikuyu na Gikuyu mutige kwenda ukai video ini cia Githweri mu subscribe te imagine mukiuga no inyu mungienda mwagirio na Githweri na ne mathie na mbere sai mukunjira tutirenda Githweri twenda Gikuyu marenda Gikuyu no riri my brother nijira ko ni mutumia umwe mukareji ni mutumia ucio ajire ni nungaga mwiri kununga ni kwenda ndina muthuri thiete thibitari ciothe nginya Nairobi nginya na Eldoret nginya ku ni ndirenda uhoere kanua na mwiri gatige gwika atia kununga
Do you know the problem? Mutumia uyu ti kurwara murwaru no ndari mumweri aturaga nyua ndawa cia habu o iria oka kaka athie tauni handu hore ungithio nyue cai inuke na karia mwiri kwa habo ndawa cia habo acha mari na mumathai na guku bara ona nyue ndawa ici cigathagiririo guku mitandao-ini cia gwikira mwiri hinya ngando ekite atia ni kunywa riu cia react te cikari act o kiria ona ne kiria atia riu ucio ni mukarenjini ndaraigua gikuyu niguo nona ngahuriro ne ni wakora ni jitirwo ni mundu wa Tanzania ni mu Tanzania pastor niombe nijue nitafanya nini riu ucio ni mu Tanzania riu ri tungiario gikuyu muno ri tabanya injiri eno tugakihunjiria andu a Kenya ri mareke nima ni tukubatara riri ona inyu mwe gikuyu ni inyu mutongoretie to embrace kabira iria ingi na twitikire thiini wa platform ya kuhunjia ri tuhunjie horo wa ma niguo he mundu hajuriria atiriri giathi gia gwaka ithunu ri gikoragwo gikia Pasaka ta tutaririe horo wigi giathi gia gwaka ithunu reke ngwire muhunjia niguo Biblia he handu yandikitwe kuuga atiriri kirikaniro kiria korwo atumwo mahinda macio marutaga wira Biblia kiandikwo New Testament ko maundu mothe ni mandikirwo ri thino ndingiiganira kirikaniro kiriku na nikio tuheagwo roho mutheru nigetha maundu maria mare mari tukaririkanio niki ni roho mutheru ni tutige kwiyenda na tu embrace o atumwo ni Ngai tiga kwenda gutumwo kwi mugikuyu niguo tondu kwi mundu ungi urakubatara thiini wa society niguo riu mugi subscribe he video ciakwa na nigucoka kumwikira video na 3 days time uria ndaturaga tene niguo tondu ani nderirwo ni roho wa Ngai o maita matatu gekira video kundu kuriku niguo riu ndiokire guku gwaku wi ndahiana ta mundu uriganirwo ni gwake no ni hega niguo nikwenda kuga atiriri Simon hari andu marathumbura muno mundu agikwira atiriri nie ri ndiareirwo kuna ndurite na mathina ihinda inene na nie ndiuri ingika tondu mathina na gwitu ri ni kindu ki kimwe ndahoro mundu ungi anjira nie ndi mutongu ndi mutumia ndire muthuri ndiretire ciana brothers na sisters ciakwa na mami moke iruga riakwa gutiri mundu urokire mutumia uyu ni muhonoki hari undu ngwenda kuga atiriri muhunjia niguo wakorwo ni Ngai ukwendete agakuruta gatagati ka andu anyu ri he mandiko meho maugaga Ngai Jesu Kristo aikirie ruhiu guo rugitonya thiini wa family andu aigana atano father against sons mother in law against the daughter in law daughter in law against the mother in law ruthiaga atia brothers against brothers wakora nginya sister ni ciikire atia riu twahonoka ri na twaheo Ngai ri ni tutige kwenda ku embrace niki tondu mutumia ucio anjiraga atiri riu ri ndirametire mangika graduation ni mwana wakwa ora graduataga ta imagine gutire brother yakwa kana sister okire see this ni njititwo kiundu-ini kia muthemba uriku tuciaritwo turi andu 11 ni magikuite kadhaa tugagitigara niguo inoi ni ndurumagia ngari ngiuma gate-ini hakwa ngakora my sister hau bara akihituka na njira wi mwega wi mwega oguo tu wi mwega hingo imwe ndaguthitwo ni ngari ndina nduthi ri ndatwarwo Kenyatta ndathie ri mwiritu ucio mucii ri maigua ni ndagwa na nduthi tondu kwa Sunday rucini ri riboti ni yakinyire na ihenya muno anjirie guthiuruka ku mucii akiuga ni nie ndatuma ndungu mochari arumite baba ni muiguire na baba ri na ruti baba ri na ruti wira ingi muno riu ni andu a wira arera ni muiguire ndungu ni athire mochari ara celebrate ri ndireka atia hingo imwe ningi ngarwara my wife ndamutwara mucii ri ona ketige kuhoro wa mucii wife ndatwara mucii gitiribo kiu ndaguthwo ni ngari ri my brother yehona ni ariga gukua ri erire sister yakwa emwe twagithie Nairobi tukagira indo icio cia ndungu ciothe ni citu matiratara ndina ciana ndina mutumia they don't buy that riu ri wakorwo no wetitwo ni Ngai ri wakorwo no wendete Ngai ri uhoro wa gutindo ukienda heo gitio ni andu acio anyu ri eheria tondu Ngai ndari hingo arika atia aritikiria tondu riu ni ri rimwe ni ndoririe Kristo atiriri babangu hata kama mimi nilikuwa na nidharau ni njui ni angiathomithirie ko ni ndathomire
Neguo. Aregire ku embrace na aregire kunyenda niki. No Kristo ajerire atia. We. Baba wanyu na Kenyatta mari atia. Uguo. Koni ndarekire uthome uguo baba wanyu endaga ri. Ungiatwikire mundu munene guku Kenya na ni ndendaga ngakuhuthira riu thikũ ici ndungira njigua. Bona? Neguo. Tondu ingira kuhe horo honokio watara standard ire uri ya maisha ri ukona ni wana inywe na inywe mundu wothe utwikite ni etitwo ni Kristo na mundu wothe uramenya ni Jesu Kristo na mundu wothe wina relation njega agakorwo ni arutitwo gatagate ka andu ao tiga kwendwo murata wakwa matie kwenda niguo thina uria kuona munene ri ni kugeria kumeringiriria niguo marikaga maundu ikarite ha kana magekaga behind you wacoka kwiro riu ni kuma ria ndamenyire ri igwa ndika kurio ni mundu gwaku kungikua mundu ri ungika atia ngamra ninge muria atiriri tasi umune ndakua ndi nyike kana we no wakua nyumba we wiki ye na gutire mundu uramenya andu anyu matiramenya ithi to nginya uri rutwo ni kanjo warega guthikwo ni andu anyu ndugathikwo riu ri mutigetige thina gutire mundu witagwo ni Kristo murata wakwa akendwo ni andu othe rugano rwa Joseph etirwo ni Ngai brother ciake ciatwara imunyororagia na tondu ni endetwo ni ithe muno ri atwara irio ruru-ini ni kimekire mambire makimuoya makimuikia irima niguo magicoka makiona gutiganite makimwendia ni wacokire kumahonokia no na agiuka kumahonokia araima rorugu akaigua kurira amenya uria mamwikire riu ri we urenda tio wendo niki ni tuthie tuthie na rieng'io iki ututhie nayo tondu riri wakondu kuhe gitio ri wakondu kunyenda ri na nyirani kwitikira atia tondu yo ni character yake Jesu Kristo ugire atiriri bweneire marima niguo no nducio no muru wa Ngai ri ndari handu angika atia niguo angiingira na he igwa tumanagirwo akera thi mwire boicio ndoiga thi mwire boicio ndeka atia ndoiga na ndiracokia ngatho tondu kahundu karia turaririo horo wa thwiti ha wa kanyamu karia ri aracokire haragia mundu umwe America arandumira ka highlightitwo ni mundu umwe munene thiini wa America na kuga yo ikoragwo iri plastic kanyamu kau kabegu kau muraria na tuindo tu twikiritwo ri parasenti nene ginya biscuit ile uragurire trade mark ehiana kaundu gwegekirwo zigizadi haha thi trade mark yo ni yakwa ngoma kamuthi ka biscuit ka uragwetire ha ira etaga orio karageta okay tuindo tumwe turareherwo guko mitaani ri aya mutumia ongeranya ndikira message yanja ni ndinako kana gakwa kariaga akahuana takaguruka na nä kenya må kau akaria nä kå rakara mwana å cio niä ingä kamenya rä nä kä må njuku kä u gä akwa nona TV ici nene igana å tå rima tå u twä na thutha handå ha kå mä må å rä a ä kä ragwo rå thingo-inä rä ngataimithia tå rima gekä ra rå thingo steel gacoka gataimithia tå rima tå u twerä ngaingä ria ä kenyitä rä ra atä a rä u gä okire gä kä haica metha igå rå gä kä mä ana igå rå kirira geki shosho akiuma bedroom ri TV ekome gimuria kai guthire atia akijani ta bya ni ke gikandi mikorie ke ande ndambire kumuhura yambire kumutandika benyitireire riu ri maundu mamwe na magiko ni ciana ugakoraga mwana ni arahura ciana iria ngi cukuru mumaga na tuindo tumwe tureka atia no ndirekire mathabu makanya makundire uria atia na heka screenshot ndiragutumire kanyamu kau original ni ndonio ni ka China India na Italy ona gaka gathondekeirwo India ukarigwa atiriri Kenya matingihota guthondeka tunyamu tatu no iri kuri aria mahetwo subcontract ya guthondeka guku kaume all the way goke Kenya neni maimbotaga raw material magoka kunyitithaniria guku tanjira kanyamu kau gukigura igana ria 60 na no hekana na kaigana ngirathi ino kumaga magana matano mekira na ndenda gukwira haria tunyamu tatu tuigitwo ona yao gitwiro ya nona ni tunyamu tuthaka no nginya urio ya ni kindu urona ni kindu githaka kireka atia na nyoka ni gwekoragwo ihuana ni nyoka githe ti thaka ukimirora ni kindu kiega riu ri andu ni marangia muno na riri mahoya makienda matuike uria Ngai anjigite andu aitu kai gugikinya haha kari kaundu kahuthu muhunjia haha ndi gukinya haha ni thinjo. It's a matter of sacrifice. No keragwo ni Kristo na waigwa maiko cio nderi we thutha wakwa ndaiko othe no ahure kiboko ndarega guthira kureka atia nona ngiuma nyumba ri
njithire ngai tondu muthenya Saturday reke nyume uria nyumaga niguo nderosha ndaigua thiini wakwa nderwo nyume na thuti na he mahua ngwendaga maria matambaga niguo riu ndikoretwo ngimacaria kuri andu amendagio guo riu ni mo ngucaragia rucini ndaigua reke hure Simon thimu ndacoka ndauga aca umuthi ni weekend andu ni mathiaga ki niguo starehe ni no ri uracoka kunjuria na thimu ndikuri ngurorete China Square tondu China Square nao ni makoragwo na tuplant tu riu ngwenda kuga atiriri maundu mothe twike ni undu wa mwathani niguo na tutige itheru no igwa taru ri we no igwa ngeria na mundu haha arenda ndimuhoere igwe thauti ya Ngai ndamuria muthuri waku e nyumba wiriga ukoma na mutumio na mundurume ungiri tiga ucio waku anjira ira na ndi arenda kuigwa thauti no we nake ti wake ni kuigwa no we nake ti wake na ni arenda kuhuthirwo ni Ngai riu ri no amuria wi mumaraya aca ndi ndenda kuigwa horo ndungata nie people are joking ni wenda ikare uri urenda na ni wenda kuigwa thauti ya Ngai urenda Ngai akwaririe wi kwa muthuri na muthuri wene nyumba atiri muhunjia koreciria ndire na arata mangira njitite tuthii uthoni umuthi we nao ndire na andu mangira njitite tuthii tugeke kaundu umuthi niki kirakinya option Ngai agakugiria gutonyana na maundu mangi tondu the moment mwatonyana no cio rona tari mundu mwega company yo amitonya gucoka kuma koragwo ri undu iki we hinya na riu ni ciothe 90% tondu ona iria mungirathire mucie muge cia brothers and sister no rathi ukona company no rathi ugakora thini wa no rathi ugakora andu angiri mundu ucio ti straight forward no ni arakwenda ukorwo society ni riku arafu akere kuri andu meho moe kunyita mahinya ma andu aria angi makamahuthira riu ori thiaga wi hinguranitie uguo eciritie ni wega ni mwaga wendaguo it doesn't go like ugakora no wahuthirwo uru riu inyuĩ mũranjũria ingĩka atĩa nĩgetha njigue thauti ya Ngai rĩ this is not just a matter of kuhoerwo no na rĩrĩ to kuhoerwo ũndũ ũrĩa weka atĩ hau rĩ evangelist rĩ we urenda yani mundu already we mehia-inĩ ndũkĩambia make effort ya kuma hau uri ndituĩka nĩ Ngai rĩ nĩ atũkirĩire akĩaga gwĩka ũrĩa ekaga hingo ya Isiraeli rĩrĩa ciana cia Israeli ciumaga Misiri irorete Kanani Ngai nĩ ekaga maũndũ manene mũno na ũtongoria-inĩ wanakorwo kuo hingo ya Old Testament nĩ wona mũndũ gwĩtwo Elijah akĩmera mũhoire mũno thaa kenda nĩ ciakinya eherai tuone Ngai wakwa agĩka atĩa nĩ harabatara Ngai ũkwaria mũgambo kĩndũ kĩngĩ nĩwona maruheni maya marahenũka ruheni rũtikoragwo arĩ kĩrurume o ũguo nĩguo ruheni nĩ thauti ya Ngai njĩtiga gwĩka ũguo nĩ kĩoneki ngathiĩ kũndũ ndathiĩ rĩ reke ndarĩrie ũndũ ũyũ tondũ Ngai nĩ andutire na njĩra njega mũno ndiũĩ kana nĩ wathiĩ itũũra ta Kĩbĩra kũndũ ũngĩrara ndũngiuma nja ũthiĩ ũgeteithia andũ meteithagĩria bucket nyũmba ngeciria tondũ nĩ ndoka gũkũ na ndĩ na thĩna rĩ ngaigua guoya gũthiĩ kĩoro nĩ kĩoneki-inĩ ngeciria ona niĩ njoe mũkebe ta ũrĩa ũngĩ ndĩteithie kũruta nguo ũguo gũthiĩ gũikara thĩ rũheni rũkahenũka hau rũma ngarora ngerwo ũrenda kũruta mĩtugo ĩhuana atĩa nawe mũndũ mũgima ndarorire hau rũheni rũu rũma ũrenda kũruta mĩtugo ĩhuana atĩa nawe mũndũ mũgima niĩ ngĩcoka rĩu nĩ nĩgeragĩra Ngai aigua njĩrĩga gwĩka ũguo na ti rĩmwe ndahoya ndeigĩrĩra o rĩrĩ rĩ rĩngĩ nĩ ngũnyitwo nĩ marakara ma kaũndũ gwĩkĩtwo nĩ mũndũ gakanjia kũngia itarĩ ndĩrakoma ndiũĩ ũngĩkoma ũhũrwo nĩ toro mũndũ rĩ nĩendaga gwĩkipa busy na kĩndũ niĩ kaingĩ nĩ njoyaga thimũ ndorwo nĩ toro kuuga reke ndĩrore ta rĩu akorwo nĩ kĩndũ ngwĩkĩrĩte YouTube rĩ nyone harĩa gĩkinyĩte na thome comment rĩu hingo ĩngĩ ngaigua ndathoma comment ngaigua no ndugu andũ marangagia ũguo ũgakora nĩ mũndũ nĩ aririe ngaigua ndanoga ngehumbĩra ngirĩte ũguo na itanyitĩtwo nĩ toro rĩ ta haiti ya mũndũ no ũrĩa ũngĩrũgama rĩu ũguo haha ũrĩrĩ-inĩ kona ritho rĩa hingũka ithaka rĩndorete ngomete haha ngatuta guoko njoguo njigue kana mũndũ ũrĩa haha rĩ nĩ haha ũguo kana nĩ ngũmũhutia ngaigua hatirĩ andorete ũguo akanjĩra ndung'u atĩ ta ndung'u ũndũ ũrĩa wothe wĩkaga nĩ nyonaga ũguo gĩka rĩ
ona meciria macio maku ri ndirona riu umenye ni nduma-ini ritho ri ndorete atia uguo na ritho riri ni itheru ona nginya kanyamu karia ga thiini ungika atia okubaka ade humbire we humbira no na ngiuka guka wabici ino nigetha njuke tuonana na nderirwo ni Ngai ni ndagutua bishop kuria Ngai wa kindua anjire akibishop na bishop ni wabici imwe ndakuhe cieri ngiuria Ngai tondu ndikiri nginya kanitha ri ndiri nginya kanitha no angiririe Ngai ngora wandu bishop atia akijira that's the office you are in riu agikire uguo akinjariria ri akihe uhoro ngihinguria maitho haria ndari ngiona hena nduma ngiururia maitho guo ri hagiuka tawa wa gold uhuano wa pressure lamp ugiuka ndita haho kigwo ta mita imwe mbere yakwa na wigitwo riera-ini ngiurora akinjira ndungurira tawa ucio wa kana thiini waku riu kiheo kiu njuragia gia gutungatira andu ri nikio kiriko kiu na ndirenda hoere andu mahone ngimwira riu ri ni ndingihota ira ucio wa pastor hiyo kasi ya kudili na watu wengi sitaki oire tawa ucio na iguru akiugucio uguo na speed imwe nene muno tafuti twendi iguru agicoka akiurekania haha ndi aurekirie uguo haha no ngomete uriri ndorete uguo aurekirie haha thi mbere yakwa niguo ugiakanaga ngiukira makite riu auguthia no ni wakana no yo riu ni gift niguo ngicũthĩrĩria na hau ari hau uma ngimuria riu urenda njike atia akinjira you must thitiro twacemania na hara ndero ngwaririe riu ni ni uyu niguo ndiraria na thimu nginya ndiraria na thimu ino ndaingira nyumba mathaa maria nderire andu mathaa igiri matige kuhurira thimu ri ndamioya uguo ri no gwehuana thaa igiri cia kinya ndamioya uguo ngithie kwaria ndaturwo ni haha nginya ekagwa ndiwe ka ni rwathitukirwo ndiwe ngukwira karuo kahuana atia ni ruo ruriku uri waigua rugukirite rwana ihenya karia gako gathitima karia kahiukaga hua gakuganda kaundu kaigua gaka ni karuo sharp karanyitwo rimwe ta nyitite thimwe kwa gwathi ngeciria ni guoko kugaga ni guoko kwina thina nganyita na guoko guku kungi ngamigira riu nginya ndaigira gutugukanjia gutura riu ndirerwo you should be principled wera andu matige kuhura thimu thaa igiri ri na iguru ri andu aria me America mahe nginya thaa 3 cia utuku inui mahuragira nginya thaa 7 thaa 8 thaa 9 thaa 10 they don't care anytime na kuri mundu kuhurira thimu nditoro njirwo ndimioe na wacio makome ya emergency he mutumio he muthuri umwe ni ndari guku tatwari na higo tirika guku ngiinuka ri ngihurirwo thimu ni mundu umwe na njira nene muno pastor akihura akirega kuingira niguo akinyandikira message akinjira huyu mtoto ni mdogo sana miezi 3 hafai aende ngimuhurira akinjira pastor ndikwa ngothi na ndia akashote kana gakwa ri nyina kena mieri 3 nyina akongithirie by mistake akaigirira uriri gaterurukite riria kerurukire iria reka atia akinutire already ma iria ni rekire atia na gakua riu twina ndagita twanina 15 tukigakinya kwa ngothi ni twakoya na twakahinya iria ria roga riu ajandika nyitite haha na ni kahiu ni njitikitie pastor ngihoya ihoya riu Ngai no amucokie ngambire kuhinga maitho nigetha nyone haria mwana ucio akinyite kana haria ari ngiona ndangicokio tondu hari na gitumi ki undu uriku ucio ngimwira ni tuhoe no ngimwira muhujia mwanake na mzee kabla tujaomba ujue hii kitu tunataka kuombea no ashoke kana gwika atia ashoka ngikahoera ngimuhoera ngimwira takahuhiririe mihumu kanua akijira atirokira urona ndu muritu ta imagine nderirwo gati gucoka na nigitumi ngukwira ndigiaria mitandao-ini undu ucio tondu hena undu uriku ucio we behind undu uriku ucio
na nginina na mwanake ucio ngimuhoera heo hinya ni Ngai ngimwitiria muraika amunyite guoko thutha wa kindu kama 30 minutes ni kampigia akanjira nitwamuiga mochari ni higo tuma ngari twakinya haitu turi tuthondeke mathiko riu ri last tasiumia tameri tandatu mihituku ri mutumia twatura nake gwitu ri na ni kuigua ena ciana Ngai 5 murata wakwa ena ciana 5 ri akigia nda by mistake agiciara kana ngathia tondu ni ndahe handu ndamuhete wira ngathia kurora wira ucio uri ohuana no ndarenda kwaria nani akigia mwana na ndimenye agia mwana ucio agikua hwaini ngihura thimu itura riu ni mutumia hete wira ngihura thimu ngitura riu ngihura ngimenya nguhurira andu aria mamuthuire nigetha amenye kiria kirathii na mbere ndakihurire mwana ke umuri itura riu nakoragwo ari muici ngimwira tanjira ngania kana umwire gakinjira ena ciumia cigana ona araciarire kana haha gacoka atuika ni gakua ngiuria Ngai is it truth no nderirwo no wagaitire tondu riu mutumia na ciana 6 ndarenda kange na ndake akirutire tene kuruta no mehia handu ha wigaita no igakorire ni gaciare reke gwira mucia andu rona bagithii guku bara agitia andu ugaita mwana tareke mari no kaire tugaka gokite hari nie ni karutite mahuta macio ria mbere nigetha karutithirio ni nyina na gego nyina mugaciari akarutithiria gatwarire thibitari na gakigirwo bucket ya mai hau magiciara mena nyina nyina eroreire nyina amwirire hinyirie kana kau bucket ni ya mai gakinywa gagithira. They are the kind of people you are living with munujia no very no koma ndo mona ngite tondu matigiukaga nireke mwire tu ucio ahinyiririe mai bucket ni ya mwana ya mai magiko mwana ucio akinywa mai macio nginya magikate agikua haya ngagiana nonge no ngumwiga insil akahuragira thimu kaigia kaja pastor niombe niko hospitali na kuturukana ngako muthuri wake na kuanga turukana niko hospitali agiciara anindite mwana kinyata mwaka mugima na mwana riu ri mwana thi oriria heo ruthari urugari wa batire mutwe ibire ngoro ikire mutumia ucio twahoire maita mana matano ngiuria Ngai kari kim Ngai utarahoneria mundu urarega kumuhonia nikina niguo tuhoete hinda inene akinjira ta muhurire thimu we umurie kana ari arutanda akinjira ndarutire na ngikahinyiriria kirai-ini gakinywa mai gagikua riu ni aciara tondu ena muthuri ni arenda mwana ahone ena mwaka mugima thibitari ni ndamwirire atia wai uria oragire wa mbere ri urenda uyu Ngai agwikire wega ucio wa mbere oragire ri ndari mwana na kesi nyingi ni iriku nicio na ni maroka ugakora mundu ni akuhurire thimu na kuri mahoneti he mutumia ndahurire thimu aritwo ni ndara mutumia na muthuri wake ndikare kuya thimu tareke guhera thino muhurire mutumia ucio ni muwembu maturaga mariagwo ni nda na mwari muhurire neo maturaga mariagwo ni nda na mwari riu ri akihurira thimu akinjira riu ri mundu wa Ngai ni ndakurokera rucine ru no riu no mini rwambia mwe mukiandika message ni ndicithomaga nigetha ndone ire rabatara agency ngeka atia na kuri ndirahurira nginya thaa 7 cia utuku niguo ngona agency iria iho ri reke ndimuhurire nginya thaa 7 ciake no na riu ri na maici cio thoro na ngihituka ni cio muthi mutumia twaritie nake ri Ngai kaitana save riu no igua ari murwaru mena mwari maturaga thibitari ni undu wa nda riu ri manyuite dawa makanyua dawa nginya ikarema na ni andu mena mbia ti athini riu aranjira kangumuri na WhatsApp ningutika ndamiona riu ri aranjira tuhoe nake deno H pylori no ni magiete muno na matirahona yatinia
nĩ magiĩte mũno na matireka atĩa matirahona tũrahoya nake ndagĩka igĩthira 5 twahoire thaa 5 na kĩndũ cia mũthenya ta thikũ 3 hĩtũku niĩ ndiũĩ namba ĩyo arahũrĩire niĩ na ndĩkae kwĩhitha tondũ nĩ ngũmũhoete rũtha ndoka studio gũkũ rĩ ndĩmũhũrĩre thimũ no aembu na ndĩramũsĩvu no ngorirwo ndina save ndamũria rĩu rĩ aranjĩra nona mathaa macio ũratũhũrĩ ũrahoeire rĩu akũnjĩraga nĩ ahonirio mũthenya ũcio kairĩtu gake ge thibitarĩ rĩ ge thukuru tondũ koetwo nĩ ithe gatwarwo thibitarĩ wakĩrĩagwo nĩ nda nĩ mamenyerire thaa icio 5 ndahoire rĩ gakĩhona rĩu marĩ ndagatia mama wa Mĩrũ aembu kahũrĩire na thimũ ĩrĩkũ rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ areka maũndũ nĩguo mũtumia ũngĩ twahoyaga nake tene wa Amerika akagwa nyũmba akĩruta wĩra kũgũrũ gũka dislocate harĩa agathiĩ thibitarĩ gũtireka atĩa gũtiroka wega no Amerika gũtihiana Kenya nĩguo ti ũrĩa ũngĩthiĩ over the counter ũgũre ndawa wĩke atĩa rĩu ahetwo appointment na kũgũrũ gũtirĩ kũreka atĩa kũroka wega agĩciria ahũrĩre thimũ na nĩ aikarĩte ihinda inene atarĩ ahũrĩra ahũrĩra ngĩmwĩra ngwĩgirĩre guoko igĩrĩra guoko kwa motho hau tũkĩhoya nake thutha wa ndagĩka 30 no ahũrĩire thimũ anjĩre atĩrĩrĩ nĩ ahona ngĩmwĩra reke tũthiĩ rũciũ tiga kũnjĩra ũguo mũthĩ rũciũ rĩ nĩ ũkahe ũhoro nĩ tũkaria nawe ũhoro ũcio haya ũngĩ nake ũcio arĩ Amerika rĩu ndĩraga nĩkĩ kwora Ngai nĩkĩ ciũrire ũguo na nĩ ndamwĩte ngũsĩbu namba yake nĩgetha ndĩmũhũrĩre thimũ ndakinya tio hiyo ndamĩona ndiĩ kana nĩ handũ angĩoya no nĩ ngũmũhoete rũtha rĩu andũ arĩa tũhoete nao makaringĩrwo ciama nĩ Ngai rĩ manjĩra ta imagine ndirona ta rĩ itherũ arabu tũkĩhoya no ũngĩ ta thikũ 4 hĩtũku wa Kathoreki ekĩtwo operation maita 3 akaga kũhona nĩguo pressure na cukari iratwarana kĩ ũguo ngĩmũhoera ta thikũ 5 hĩtũku ndamũhoera ona ndoya namba yake hau nĩ agakuoya nĩ akũnjĩrĩte kũrĩ ũndũ ũngĩtũma ake atĩrĩrĩ makorwo nĩ mena athuri matikĩoya thimũ no reke niĩ hũragĩra mũndũ maita merĩ mũtumia ũyũ aranjĩra atĩrĩrĩ ahũrĩra thimũ rũcinĩ twahete ta thikũ 4 hĩtũku anjĩra rasa pastor na nĩ ambĩte akanyandĩkĩra thimũ nilipona and hiyo huko kwingine nilikuwa na mashida na hiyo magonjwa mengine ilipona lakini hii ya roho kukimbia ilikuwa imepona kama siku 3 ikaasha na nikaenda hospitali nikaambiwa sina shida leo ajira as we are talking nimetoka hospitali nimeelezwa ile kupiga roho imekuja ndamuria atĩrĩrĩ wewe wa kanitha ũrĩkũ ajira no Akathoreki ndamwĩra mũthenya ũrĩa ndakũhũrĩire wahũrĩire thimũ ngĩkũhoera ndakorire andĩkĩte message ngĩmũhũrĩra nĩ ndakũhoire na ngĩmenya nĩ ũkũhona na nĩ ũkũgĩa na doubt rĩu rĩ nĩ yakũhũrĩte no hinga ndamwĩra githĩ ndwahũrĩra thimũ nĩkĩ ũrenda ndĩrenda ũhoere rĩngĩ ndamwĩra ndigũkũhoera anjũria nĩkĩ doubts zile uko nazo mũthenya ũcio ndakũhoeire nĩ nderirwo no ũkũgĩa na doubts wathiĩ kwanyu kanitha-inĩ nĩ wa Kathoreki na Kathoreki ndĩkĩrĩ njũru andũ nĩ megũkwĩra nĩ maheni na mũrimũ nĩ ũgũcoka ndamuria nĩkĩ ũrenda ajira ndamuria si ulikuwa umepona siku 3 si ugonjwa umerudi baada ya kuwa na doubts ajira ndamutiniria thimũ eciria nĩ mbia yathira ahũrĩra ndamwĩra mimi nĩ thimũ yakwa ndĩrĩ na thĩna mimi ndiye nimekukatia simu juu you are wasting my time tulikomba na wewe na ni doubt aje haki mtumishi nisamehe enyewe nili doubt mpaka nika question ungimwika ate ucio no kumwire na tora thibitarĩ ndingĩmwĩra otekie ndimwĩrie mũraika ũrĩa ndakuhoire ha ucio mũraika hau rĩu erewana na yeye na he mũndũ ũrahũrire thimũ aranjĩra he rũgano ũraheanire anga
urogwete ndikana gwetete video ini wengi ati your sister athite guthomera Juju or something of the sort kai Nigeria akijira atiriri tera muhunjia heane rwano ru wega my sister oyo ri aragwetire my sister oyo tagwo wa mucina ni arega gukua aikitio ni mundu etagwo Isaac na noe mwiki uhiki munene muno gwitu okay my sister akiuma guku ari primary ri twi ciana nini ri athia thukuru na muithikire okay kuma magum joya goka kundu gwetagwo magumu ni kwa thomagira secondary niguo riu ahetwo muithikire ni baba nigetha ga travel na guate riu rucini okaga rimwe ni gutwira atiri no ngithie thukuru rucini kimuntu kingine kimekuwa kimekalia pale juu ya miti ruto hetaga haka murito he miti minene no mugunda-ini witu mwena wa Kiondo riu kimundu kiu kihiana mwaki karuruka gigoka gaikarira muithikiri-ini tugathie na kio uguo ngithie kwambata Kenyatta road ngithie kwihugura ngakora hatiri anjiriirie uguo tari oitheru riri ringi ni aguthia arare na ringi no aganu ria wairitu gukora ni ndanainuka tondu nake baba ndainukaga ri riu ndangiamenyire kana mwana ni ainuka na kaderekaga atia niguo macungiro mundu ucio ageire nda agiciara mwana uria tureretwo nake muiritu akihikio ni mundu umwe wa kuma guku o wa guku Kenya arutaga wira wa KTDA riu ahikio ri mundu uyu arutaga wira wa KTDA ari engineer na ngwiciria magithie Nigeria umite Theta Tea Factory okay mani betagwo technician andu aya mathondekaga macini na andu betagwo technician ari assistant ari something like that niwe wakiri manager mwena-ini kana assistant supervisor mwena ucio factory engineer ari factory engineer riu athie ri moire niguo thirikari ya Nigeria kihoyo teithio guku ariri wa gukuria macani mahoyo teithio wa gukuria macani to matiakuragia ri moi mundu ria cirie kuhe uteithio kuria uria cirie ku donate ri riu ni muthuri ucio wa my sister okay magikioa nothe makioha rugendo na magika atia magithie ni mathie ri maika ikara ihinda ri ni kwanjirie gukahuoneka maundu macio igwa ngiuga gwakua gwa andu atatu oka o andu atatu riu ni rani ri oka kwanyu gukakua andu atatu ni ndanjia guikara wega thiini wa Salvation ndanjia guikara wega riu ndanjiria kumenya Ngai na ndanjiria guikara uria gwikite atia riu ria kwanjirie gukuo muno Ngai akanjiraga wa muci no raruta mitugo iriku ngeraga andu a muci makona atari wana ngameraga riu ni twanjirie kugiana nake oka omba guku ndarenda kunyona na akone kuhe kindu ri agugitiga mukawa-ini agathie aingira ndege ni wanjira ni ndatiga hana kana akahurira thimu ndikayore ni thaa 3 cia utuku akanjira ndungu ndira na kamurigo gaku wi tathie mukawa-ini muna hau thi reception ni kana wambe uke riu ekura thaa 3 akanjira tokai nguni ndikathie rucini kamuria mucio guku mweri ni athira iri riu ni hingora njeta tauni thaa 3 na no ijikara kayore njoke nyinukireko akinjira hau mukawa-ini ni ndatiga nguo oka ni ma githire ni tuika ni wathi kwa mundu agwikira makuo makuru girasi ari ndathire kwa mama umwe wa nyina umwe na mami thiete githi mundu ndatwa murengetire githoka raci githi korasi ari githi okuo wathi ndathi githi mundu nduthiana Kiondo ora murengeti ucio akone ki jacket kiu kia muthuri uguo githi tugithiana twindo twega uguo githi kuhoya rutha ni getho gakiracie nawe nditiani ko ngugitwarira hingure mirango niguo na niko ni na baba aracirie mburi ng'ombe atwaro kwa una igicoka kwa imakia magithi guthinja no riu ucio timena niko ndenda gukuhe uhoro wake ngiumagara ri rucini twatwara kiria twatwara na mayo iburi hingo ndiari ngari niguo nigetha ngaracie nyi kiria ndathukiirwo ni tata ri na ni tata mwega ni ma avocado mabuthu haha iguru what no ma avocado mothe kirebe kimwe ngikira matatu na guku rungu nito ikinya OTC twaigua ma avocado manugire ngari ngima ni mabuthu ngiuga tondu ni mama uheire ri na niko ni mutumia ni tata ri ekendie na mokayore ndienda gukwira Simon matunda macio twathie twamathambia bakoni-ini na hau thutha maitunda rimwe tu
no rio twarire na ni tata ndamuragia ndoragia atiriri nito twakorete prams ci njiru ri tikabange gitutwirire prams tuke tuheane andu gatari akiunu araigua ngiuga my sister ri uteithio no ahoyo na ni nduga oguo mutige kuwa ndathi uguo uteithio ni twahoyo Kenya moi ni aruta factory engineer niguo na mathie ni kwanjiria kugia na my sister ni kwanjiria kugia maundu ni ri riu my sister kanga muhandaga muno riu rimwe ni andigire akijira Joy indo mukawa-ini umwe Nairobi haria hau uguo hafa yake mukawa kinene kijiro thi hau reception mwiritu ucio ukora ho ri umwire akunengere Simon ni ndathie mucie indo icio ndaciruta Duikara ni urona mundu mufuto kurite guku gataruka guku ugucagia hanini ugetarura makuo maria my sister njikirire nigetha he my wife ni mafitenge makuru nona riu no ruru uragucio go rugataruka riu ngianjia kuigua uru agokaga kaninaga mieri iri guku nane auma na macuka nginya makuma gana na ndangihe ngimenya naye ni ngumuhanda tia tu aretua ni mugi ugianjia kuhoya ndoretie mahoya naku tukareha na iguru riu twarangagia kanjira ati au ndira nduri ndui ni ndathire Nigeria na ni ndathire for further studies ya majuju macio rario horo wamo what no akonjera ni ukumu confront ni kukimu confront tondu riu riri cuthiriria mwire tu riri ari guku Kenya ri he igo ndaikara na kuru eno tonga muingi muno ena nyumba kia munyeki ena nyumba ku cihuire nginya rangaranga ena broti ni ndaikara na ikuruwe ni higo ndende gifungo riu ndina kuru ndiri nginya gwa gukoma ndirathie na muno hoyage gwa gukoma turihanagire nyumba na mundu ungi riu ririo ni mami atiri we ina nguo ina nyumba nyingi ri ona arikia munyeki unengere muru wanyu kwa kanyumba kamuikarage ukiugage ndangindeithia nginya irio cianda ni thina riu ri ndamu confrontire akinjira nduri undu ui nie majuju ri ndathire for further studies na ni uguo anjira ni ndutaga magongona ndimarutaga uria utari weka atia we riu hingo mangeririo ni ngai akinjira no mwiri tu ni nguraga ni ndiaririe no coke umenye uu ni maita maria ndanona andu maikarite uguo mundu agithie gukua ngona andu ao makirira ngai akauga ni ndaigua akiriro ni atige gukuo Simon na rutha rwa kurugamia gikuo kia mundu niguo ni wendo uria ngai akoragwo naguo na mwanadamu kwanja ungikorwo relationship ni yaku ni njega na ngai ri no urugamie gikuo kia mundu okay no ni ndahoire mami arugamirio gikuo miaka 15 ngai akinjira ni ndamuongerera time 15 years because of your sake no ndikoka weroge okay ni ngai akinjira kana gakwa ni karathie ingimwira kuga niki mathina uria wariirwo ni mami kuma hingo yo how ndahoya ngererwo miaka 15 arire thina uria niho kihiko kia kena baba giathirira nirio athie Nyeri ateswa kahuragwo ka ni ndigioera mundu ongererwo miaka ona ingioka munjire tuthie thibitari nyone muraika wa gikwe me hau unjire tumuhoere ariuke niguo ndira ngai wendi waku ikike ndirakiona niguo tumeci sare ni atureinwo ajara riu muragi horo wa devotion paki ni kaitare ni ndathire study I know majuju wacha hiyo mambo unaniambia hapa guthomera athi for further studies agiokire gwaku andu acio tu agitugia ni ngeraga andu aitu mundu ni murogi matiraigua mundu ni aruta magongona riria maramenyire it was too late walijua akiwa amesherewa na ninge akiuragite andu ingi muno kai ndarire andu haha tirire ungiona mucio rakuo miaka 5 etatirite gwaku ngiri kwi mundu rari ari ake niguo na witikie andu ingi ni mararegana no ndu ucio no mundu eka study ngamweta ni tuhoye ngwire nawe nura muria ngamuria nuwi ngania na mutigacoke kunjuria ndeto icio nuwi ngania akanjira tamenya ucio no ramuruta sacrifice ke ngwire turahoire na mundu ira ena mwana murwaru ndamwira mutwarire thimu tariu we na mwana orere ndamwira twara thimu aramekira na speaker ndikaniira kana iyo kana ni ndiraririkana wega anga ni umuthi tiasikubuki we to ndirahoera andu aingi gukaga uira mundu ucio ndiramwira twarira mwana ucio waku murwaru thimu ni arauma urire arauma arwarite
nginya pressure ira iguruka ndiraikuruka ndiramwira itaigathi mugo igire mwana ucio mutwe-ini umwire amenyite tuhoe aramunengere ni ndirahoire ndiga atiriri majuju macio kuria maumite ri na ndaimono ici ciragutuma urware kuria ciumite ri ni cicokerere mwene thiini wari ithi kuga ritwa ria Jesu ndimwira atinio ati atinio ndiroria Ngai matinia niki anjira tondu ucio uraria uhoro ucio kwithio hoe niwe mwene wira ucio ndahura thimu uramuhurira na nataka kumaliza maombi ndiwe niki thimu eka niguo muthuri ucio anjire mundu ucio anjire ndiwe niki eka ndamwira twendelee na maombi tumalize niwe mwana ucio thina ucio ari naguo ni ucio what ndio ndathire kuga iyo ndeugaga mahinya macio macoke kuma umite manine ta mieri na matige matararaici mundu ucio macoke shaitani umeherie ngithie kuga in the name of Jesus simu ndahura ndiramwira no nginya turiki ihoya ndanaria muhunjia ndahurirwo ni ugiru cine murwaru anjira ni ndiurire mami witu arahurire thimu anjira we wanjiru no giritie circuit yakwa erike magongona mothe ni ndutite na we no urahingiriria na Ngai ucio waku na we niwe gataga we niwe kihiko we niwe ndirenda nguruta igongona nigetha thie ria ndirenda na uri uramwira ugo ni nyina na tiyo riu andu aya urona guku magithie bara riu achana na watu my sister ucio ajia kurwara ri kimwagita kimwana giake giguku akiuria ng'ania niki twikanite amwirire uria twekire baba niguo ndiragwikire ithe neriga gukua bona uria twekire baba niguo ndirekire atia amera hau na my sister ongeri akira my sister yungi bakwa tathie gate ni oe kana tathi kau ka green ke hau thi ugate mwanake ni aramenya kiria ki hau ni brought ya ithe mwiritu akarega my sister ndaramenya uria kurathi akimwira rita ria keri ng'ania tathi oe kana tathi na my sister arera uyu riu majuju oe kana tathi kau ke hau thi ote na ku mwanake wake githe ndaikarite majuju no orera sister uyu ke waku na mwanake wa mu sister ucio haha nirio ni nyina ni insist muno ri no wathire akioya karatathi kwa game kuma hau maikaraga tiku nene agithia gikia mwena uri harugiri my sister akiuma kuwa na irokio ndo gikuru kina magikuru akiuma ku no na giogo kia murogi kiondo akiuma ku kwa my sister ucio to my sister ne gucoka arware akua muthenya ucio nigetha mamutware thibitari ri sister no yakwa yatumanie bedroom ucio mama juju akiuga reherwo kiondo gikireherwo akineo kimwira cina kiondo kiu ni gukurehere thina akiona tari itheru akimwira uguo ni ndamwirire kiondo kiu aneo gicinde ni gikurehe thina gwaku akiona tari itheru riu muthe uyu kimwaga gitie tondu kiari na ki ni ku handova my sister ucio akirwara njiirie kuoya maguru na iguru akaigira sturu-ini ako onde ithuru aku cia kuma kwaku kutoka Nigeria mababu ndio wamekuja arona thuraku cihurite guku thi thuraku ni ciareta mababu for real mababu arona maguru akaigira sturu iguru ndio akwitiga kumutamba oririe murio niki uranjikire tondu ndirona kindu raheire amwire kiria twekire baba nikio ndiragwikire na ugo ndo mekete ithe tu authika ithe na riu karatathi gaka gaikirio hare niki kari nakio ni mbogo ciake mwanake acio yari da ndiu kana kuhitha kuria thire gutwara kana acoke acigire no gagaikirie na kumwena wa rugiri na ku wa kwa game riu mwanake ucio githire ndakire na indo na my sister ni akuheire ingi twathie guthika my sister ri mwanake ucio akira wikite irima ngimurehe iguru ngimuma na thutha ndenda ndimuikie irima nie niki itondu no guruki atwira ni ngoma iriku ici nacio no riu atuonie na powers nyingi ngimwira we don't know we unijui haha tugithie guthika my sister ri ni arehire fujo muno
ngari ĩrĩa arĩ nayo nĩwe kuĩte ithandũkũ na nĩagiririe yoke ngari-inĩ ĩrĩa ĩna ithandũkũ thibitarĩ mwĩrĩ nĩ ũthire warĩhĩrwo na arutwo tũigĩirwo hau ithandũkũ rĩrehwo nĩ mwanake wake wĩna ngari okire ta thaa ithatũ andũ marokire hau thinacara akĩrũgama hau ndarĩ nake hauma ta imagine ndaumĩte Naikuru ndaumĩte Nairobi ngĩthiĩ mathiko ngĩkora we nĩwe ĩna ngari ĩrĩa ĩna ithandũkũ na ndarĩ arĩrehe mocarĩ rĩu arehire raikio ndĩha akĩrũgama ũguo andũ matoo nĩ maramwĩtigĩra rĩ ngĩmũhingũrĩra mũrango ngĩmũrehe igũrũ ngĩmwĩra ngoma icio nacio ti gũkũ tũkĩreha na igũrũ ngĩmũnegenia akĩnjĩra no njuge ndikũmũthika ngĩugo nĩguo ndendaga ngĩmwĩra uma ngari uge ndũramũthika ndiramũthika ndamwĩrire ngirike ndamũneire ngiri ngĩmwĩra thiĩ ũkanyue cai na ngĩmũmagaria agĩthiĩ ithandũkũ rĩkĩo rĩkĩingĩrio ngĩmũigata makĩona na mbũri ici ciao magĩthiĩ tũkĩmakora kũrĩa tũrathiĩ gũthikana ona twamakora kũrĩa tũrathiĩ gũthikana rĩ nĩaceretie andũ a nduthi ta andũ gakundi mahũre tondũ nĩ ndaregete na death certificate ya nyina tondũ marenda moe death certificate indo ici mwanake ũyũ nĩerĩtwo nĩ andũ aheo mbeca ma exchange indo ici aya magũtanathikanwo na niĩ ngĩmenya ngĩrega nayo rĩu anjarĩria andũ mahũre twarĩkia gũthikana ũyũ na bonde cia kamũira mamenyete ũrĩa mareka rĩ ngĩrwo nĩ roho wa Ngai ihenya wa bamĩrĩ yaku mumĩria magĩũka makorire ngari yakwa ĩgĩthiĩ na bara gũtirĩ ũndũ mangĩekire ngiumĩra rĩu rĩ mwanake ũcio tũgĩthikana rĩ haha irima-inĩ rĩ ndegũikia tĩri ngĩũka thutha wao ngĩhĩtũka mũhunjia ngĩũka harĩa mũhunjia rĩ hau ũguo ngĩrũgama ngĩona ũyũ amagire haha tĩri-inĩ itite mahĩndĩ ũguo arũgamĩte haha irima-inĩ ngĩmenya ũyũ nguma haha ndĩmũikie irima rĩu mũndũ ũrĩa twarĩ nake haha twarũgamĩte nake ngĩmba ũyũ ndamũikia irima rĩrĩ tondũ ena ũrũme na nĩ werega gũikia tĩri agũtũra gũkũ atũgiaga ngĩra mũndũ twarĩ nake haha tũrũgamĩte atĩ ũyũ ndĩrahĩtũka nake ngũtigĩra ndamũikia irima rĩrĩ rĩu ndetereire andũ mekĩre tĩri ũkinye handũ atĩ ona ũngĩmũikia kuo rĩ ndangĩkinya ithandũkũ rĩke atĩa rĩhohokane niĩ tũrũgamĩte haha akĩrehe thĩna na nĩngũthiĩ ho nĩngũmũnyita ngĩraithwo nĩ atira ngĩmanyitire hau tondũ ndamwĩrire unatusumbua umekataa kurusha mshanga ngĩthiĩ ngĩmũnyita na thutha ũguo ndĩmũtindĩkĩte ho nawe ũkĩrĩ na hinya andũ arĩa marĩ haha makĩona haiya anga ũyũ akarenda kũmũikia makĩona ti itherũ rĩu nĩo okire andũ erĩ makĩnyita makĩnjĩra tiga nake na ngĩeherio hau ndendaga kũmũikia irima rĩu arutwo ndũrĩwona kĩndũ kĩega mũhunjia ta wĩna hinya ũkĩmenyaga wĩnaguo gũtirĩ kũndũ ũngĩtwarwo nĩ majuju marĩkũ rĩu ndamũtindĩkĩte ngĩmũnyita na thutha ndĩmũikie rĩu arĩa twarĩ nao makĩona haiya ndũrĩ na itherũ akĩrehe wĩna ngĩmwĩra ona tũcumbua ũgithirie tũthike mwĩrĩ ũyũ rĩu hakĩgĩa gĩcanjama irima-inĩ agĩtĩkĩra tĩri ũthikũ ũikio no rĩrĩ ekanyamũ arutire kahiana star katanona Pentagon center ĩyo he kanyamũ arutire ta kau ka ngirini agĩkaruta kũ ge gĩtambaya-inĩ kĩa mata gĩkĩ kĩa Marastafarian akarutire na gĩtambaya gĩikia irima rĩu ndiamenyire kanyamũ kau gĩikia irima nĩkĩ agĩikia irima kahetwo na gĩtambaya kanyamũ karaihu na gĩtambaya kĩu kĩna trademark ya kĩndũ gĩcore kĩa ngirini agĩikia irima ngĩmenya kĩrĩa ũgũikia gĩkorwo nĩ juju ũragĩthika rĩ cigĩthike no nguga atĩrĩrĩ wĩ mũndũ wa Ngai andũ aingĩ arĩa mekuo rĩ nĩ mararuta magongona macio nĩgetha andũ matonge nĩguo na ti ũmwe na ti erĩ na no ũmake mũno ũikarĩte kwanyu ũgakoraga mũndũ ũrĩa mwĩciragia tiwe nĩwe na ti gũtonga thikũ icio na ti ũtonga ũratũma marute nĩ command Demwere. Nĩ mũtumia ũrĩa na ũmwere tũcoke tũthiĩ na mbere. Halo ngũthiĩ ndathiĩ studio nĩ tũkwaria nĩ ũkwenda kũruta wĩra nĩ atakĩre mũru wĩra rĩu nĩwona ndinakĩnyita rĩtwa rĩaku rĩu njandĩkĩte haha nĩ ngũkũhũragĩra ndakorwo ũkĩhũrĩra nyuma hau mbica ĩngĩ ngĩenderia customer rĩu rĩ tũrahoire nĩ ũndũ wa kĩ tũrahoire nĩ ũndũ wa haici bairori na mũirĩtu waku ĩkũgiyĩte ihinda rĩigana atĩa rĩu nĩ mweri kuma 2026 mĩaka ĩrĩ ĩtũrage mũgiaga
tuturaga tunyuaga ndawa to korona nyu mutikire mbeca ni mwaga cia guthie thibitari ringi mukagura ndawa the counter o hindi muhunjia tuturaga o hindi muhunjia tuhinde gukara tukanyitwo niyo igatutura gututu tari muthenya ndakuhuragira ri twaturetwo ni ndima gitini nake mwana ucio ndakwire athire thukuru akiriraga ni ruo riu muthenya ucio watuhoire tutiani ni ndagika thate ni itaiguite undu wacenjia thiini wakwa na nginya umuthi no ni message ndathomire ngiona uyu ni handi na agency reke ndimuhurire ni ndakonekeire message na ndurathomete urathomire kamuthenya ungi ndathiaga ngarago na nduthomete no andikite wakiandikite message ya kawaida ndandika message ri Jona ndura respond ukihura ngihura ngigo ni ndakunyita ni ndirahurire kana urahurire ni ndirakuhurire muthenya ungi utuku iraingira ndona agency ria iho ni riu twahoya zaisi wahoye tondu mwana ari ni athiite thukuru ri ni ndagika thate kana 40 oguo ri ruo rwari ruthiru haya riu ngigetera mwana nake njuke njigue uria nake iguire ngikimuria otha cigana ona ni uiguire atia mwiri akenjira ni ngiguire kiundu mami kingi kioko uguo ndigwa ndiraturura gutura tondu ndathia nginya inamirire na inyuma mutwarite cukuru ari o murwaru kana ni mwamenyerire ukoragwo na watho ati no nginya uthiru wambe mwana athie hoe rutha riu nigetha riu niokone gukigua uru muciari amugire riu atwaritwo ni baba wao riu atwaritwo ni baba wao na ngari riu muhuana atia by now ni tuhonete nginya mwana ucio ndarakomaga thikũ icio ndarakoma kindu thikũ ithano riu tondu Wanjiru wa okirathi akiuga atwira ri okwira Wanjiru wa okirathi tondu ruo ni ura ndiraiguire ndwe bakiuga ni kufuremu tufuremaga na ni ru ndina wina muiganu biu ati nyamu ni rathirire nginya gutahika kuraki urariaga irio gatahika niguo ndaiguire ukinjira mwana no wariaga gatahika gitirarugama kindunda ndirarugamaga kindunda riu ri ni mwathani ndakihura tondu tukiragwo ni wira turi ona tugitungata no turakigua guoya andu nimatungate ngai matari na itiro tondu omundu ari na irehi riake no nyende rimwe uke urute uira guku no heane uira getha Wanjiru rimwe ringi agikuhurire thimu akiuga kana ni kuhakwa wake hakirwo ni muhunjia na niona ndikuwe nie Otherwise, God bless you. Amen. Na muthie na mbere gukihona. No na ndukeria ni ndaigua guoya ngakuria riu muthuri amenya ni uhurire muhunjia na niguo mebunjo ri. Oguo egwikate. Ndamwiraga atiriri. Ndakwira riu muthuri uyu wakwa ni chairman wa CDF ya Mwea. Wanjira ati aroheo giti kinene ri. Arakenete. Na ayo ko twiko guo ni undu wa mwathani. God bless you so much. Amen. To studio na regi ni ukuona video ya hota ukiuma rucio kana hwaini one of these mathaa maya twihana Simon K tugika video nikumwirite nikugeretie ukuhuria ndona ndiraingira na aingira ekarira nduroya ndina gatuka hane konyendagia ukihone fiu na nduke nenehe. Amen. God bless you all. Amen. Thank you. Ni ndaigua testimony atie mwe testimony iria ndina cio ri niguo Ngai mutumia ndahurire America aragwire nyumba akiruta wira aragonyoka kuguru hare ni ngwaritie oro ucio arahoera thimu ahurira orio ajira acokire kurutira wira thutha ndaika thate ta imagine ndahona ni andu aingi muno turahoya nao mundu akanjira uhoire thutha ndaika 10 ni ndigwitikagia nginya ucio akathoreki uraigua ngiuga haha ucio ni doubts ciake ciratuma Ngai arege kumurigira kiama tondu ni ahonirio no raigora Petro athire kabuti ni uguo Jesu ayuka akimwira njuke aumire buti ni akinya mai makinya maita mere ni Petro kana Simon agithangania Simon Peter riu andu ndaiguya makiuga tuhe horo wa iguru ha sister tutina riki my sister ni arwara njiria kuoya maguru iguru uguo akaigirira aikarite sofa set ni akamaiga iguru akauga guku thi kuihuire thuraku ni murona thuraku ici ciothe akaugaga ni wazee kutoka Nigeria ni waku kutoka Nigeria marora du akama address agakiaria
na araria muri o haha na ndarona amrona tare itherũ rĩrĩ rĩngĩ nĩ akoma thibitarĩ ngira Ngai he chance ya kũmũhunjĩria atanathie ndathie kuo rĩ he mutumia mũrata wakwa mũno mutumia ũcio twahoire nake kana gake gatiato kanyitaga ribathi ya mũico kĩanjia gũka namba ĩmwe mũirĩtu wake agĩka akĩingĩra kũhoya visa agĩthiĩ UK muthenya ũngĩ arahũrĩire thimũ akĩnjĩra mwarĩ arwarĩte igego nginya rĩkaima marona tarĩ na cancer kĩmwĩra gũtirĩ ndũngĩrutwo nĩ Ngai ũthiĩ UK ũthiĩ ũgakuĩre kuo na nĩ andũ aya makwĩraga ũgoka thutha wa kiumia nĩgetha ndagĩtarĩ akuone na igego nĩ rĩibu ngĩmwĩra nĩ tũmũhoere ũcio na ndiatũmire ndiahũrire thimũ kũu tũmũhoere ahone rĩu nĩ njũĩ rĩu ũcio akĩnjĩtĩkĩria ndathiĩ general handũ ha gweterera andũ arĩa angĩ thaa mũgwanja makĩingĩra rĩ akĩnjĩra mũndũ ũrĩa ngũria nĩgetha athiĩ andũ arĩte harĩa arĩ ngĩmũkora tana-inĩ harĩa mũciĩ ndĩtĩkĩre Jesu Kristo atuĩke mũhonokia wa ngoro yaku andorete ũguo ndanjia kũhoya ndahinga maitho akahingũria kĩritho kĩngĩ kĩritho kĩu kĩa andũ acio akwa ngoma kĩho ũngĩkona mũndũ na kĩuma kĩnene gĩa thĩinĩ kĩa ritho nona ritho mũndũ akũrorete ũguo ona kĩuma gĩkĩ gĩake nĩ kĩnene kiuma kĩu kĩnene andũ aingĩ kiuma nĩ kĩrĩkũ the inner pimple etagwo pimple ga pupil karĩa ga thĩinĩ gaka ga thĩinĩ tiga gĩkĩ kĩa black gĩa thĩinĩ ũkona nĩ kĩari gĩhakuhĩ kũigana na kĩa igũrũ ritho rĩhiana rĩa nyamũ andũ acio matikoragwo me straight he my brother ũmwe erire mami atĩrĩrĩ mũrakaru nĩ baba akĩmwĩra rĩu mami rĩ spam icio baba arĩ nacio hingo endaga kũnjiara rĩ ti kaba angĩathire igua nĩ irenda kuma comorete thĩ akĩra mamu wanyu ũguo erire mami ũguo what do you mean your own mother ũngĩruta tũkarĩ karĩnji ĩyo ũcio warĩ hau nĩ ndiarĩ ho nĩ mami wacokaga gũtwĩra tondũ ko warĩ ho wagĩrĩrwo onake we nĩ augaga wagĩrĩrwo we mũtũ atũraga njĩraga nĩ aragia twĩ gatagatĩ gaitũ arakauga ndikaba mami angĩacomorĩ baba angĩacomorĩ spam icio ciume citĩke thĩ na nĩ thĩinĩ wa maandĩko he mũndũ erirwo aingĩre kwa mũrũ wa nyina na nĩ akuĩte akomie na mũtumia wake aciare mwana eka ũguo Ngai akĩmũraga amaruta itathĩ no kũmũraga amũragire my brother erire mami na ti ona ti mami kwaria rĩu nginya we my brother atũraga twĩraga kaba baba angĩacicomorire ũguo citĩke thĩ ndĩrenda gũkwĩra ũũ mwanake ũcio kĩũma gĩake kĩa ritho gĩa thĩinĩ angĩikarire nduma-inĩ nona ũrĩa mwakagia ta nyũmba kana thitima aikare mwena ũrĩa wĩ haha ona agĩgĩcaina ta kĩa mũrũthi na nĩ kũrĩ andũ me maitho macio nĩ ũrĩ wacemania ona gũkĩrĩ mũndũ ũngĩmũrĩka na ngari ũtukũ ũguo one maitho make nĩ matune ndũrĩ wamenya rĩu mwanake ũcio agwathire atĩa mũico Kai rĩtwa rĩake rĩ etagwo Maiko ũrĩa atuĩtwo nĩ baba mũnyinyi ũcio gũtigĩrwo mũgũnda nĩ baba akerwo tũgaĩre akendia aũgaya harĩa agaire ndaninie mĩeri ĩrĩ ũrĩa wendirie wa mbere nĩwe waimbire ndagĩkua mwanake ũcio atuĩtwo ũcio Kisilani mũgũnda twatigĩirwo nĩ baba Nyĩrĩ arawendia gũtarĩra kwendia harĩa endeirie mũndũ ũmwe akĩmwĩra we wathaka naniĩ magũrũ makarogotwo Mombasa mũtorogotwo Kĩthumo amwendeirie mũgũnda akemwenderia nginya bara ndenda gũkwĩra atĩa rĩu tũtimenyaga he my sister watũraga ũcio etagwo Wanjirũ ana tũitwara gwa CID akauga tũrĩa mũngĩkĩ tũcaragio gũkũ nĩ thigari cia CID mũndũ ũcio ũragwĩka ũguo nĩ ũkũmũiguĩra tha akanyitithagia my brother anyitagwo atwaragwo nĩ CID atĩ nĩ arendaga kũmũraga arĩ wa mũngĩkĩ atetagĩrwo nginya andũ aitũra makogaga nĩ maheni na nĩ mũirĩtu tũciaranĩre rĩu mwanake ũyũ tũtimenyaga kĩrĩa ekire mũrĩu agũire nyũmba harĩa ikaraga nĩ harĩ ka pavement nona mĩrango yaho yakagwo atĩrĩrĩ mũrango wahingwo rĩ ũrĩ thĩ na haha harĩ igũrũ watonya thĩinĩ ũguo ũngĩhingũrwo haha handũ he thĩ ahingũrĩte mũrango agĩũka gũtonya rĩ ka pavement gaka gathondeketwo atĩ no ige kĩndũ gĩa gũtũma nona kĩnyamũ kĩho gĩkĩragwo mũrango-inĩ gĩa kũgiria rũkũngũ gĩa kũingĩra thĩinĩ rĩu hena kanyamũ kega ta ka futi rĩrĩ ithatũ ũguo by one rĩu mũrango wahingũrwo nĩ gatigaga karima wahingwo
karima kariko riu okire ahinga murango karima gaka gatiari na kinyamu kiu kiagire gwikirwo he kinyamu he kio gia ikunia gitonyaga no akiona gia kuruta rukungu maguru riu kamutaro-ini karima-ini gaka o immediately murango-ini na thiini ri okire ahinga murango ndiu yari muriu agicoka na thutha akigwa nona kahiga gaka agwo kamugurira agitwikana riu tutire twamenya kana ni my sister to ni amwire ni akora wakimwira atiriri tondu riu media mugunda wathira ri andu ni manjia kudai migunda na my brother ni arauga no anjiru wa ikira signature ri riu my sister akimwira njira cia kuraga mbia ni ni nyingi riu tutimenya no kana ni kugwa ha kana ni ho aguthiirwo kana arehirwo agiceterwo hau nigetha twiragwo niki twetagirwo thutha wa thiku ta ithatu inya nungite kuu ni andu aitura niwe muruki urauma ku sifo kama afuja kamzika we no ari maitho ungia murori uguo toria mukona ta mumite ku mato maitho mau kuri andu magwe no muhunjia he we kai kwanyu kwa hana kai mugeni ona guku society ni gukiri andu a muthemba ucio ti uguo yani kamutoria kamwikaraga kwanyu mara brother yakwa rera mami sister hi atiri ndeke njuge atiriri na nikio ndiraria ndeto ici tondu andu aingi ni mahuana uguo no metuaga gutiri ndeke ngwire nie ndingienda kunyitwo ni murimu ndikwe gatagate ka brother ciakwa na sister meke endo eno ngejita nyumukane ndoke kinya thibitari ndio eno ngejita aya ona ritheru higwe mwere twigicagi na ku baba athama hari nyumba iria ndigire na niwe no njikaraga na nyumba ino nio ndahoneirio idi na muraika ucio aturaga hau higwe mwe ndatigwo ni baba ri ngithondeka nyumba ino ndenda gwika uhiki my sister ni okaga gucera guku muthenya umwe athiete ucio riu ari mubunge ri mwisho wa giti haha uguo gia sofa set ri ngikora newe raina ngikora ndikane aria meja ngikora hekiritwo riri dawa haha dawa yake dawa ta panado action karogosho dawa cikiritwo mai-ini ta haha cikakorogwo ikarega nwe ungiciikira nyingi ni irega kudailuti riu igakorogwo gita ici ikorogetwo nyingi mai makinyite haha kinyita kiu kia mai kia dawa gikinyite ha riu ndakirie ngiuria dawa ici ri tondu mwanjiru agikira hari uria kwendaga nacio ri niwe kwendaga kuhe riu ni ndigitikira ona itangitikira my brother kana brother emwe yakwa no igitikire tonye gwakwa okay omwetu omwetu ayangi mangitonya gwakwa tondu ni moka ringi ni meguka mundu agoka gucera ni njira mutumia akora ari kini muno tondu ndiui kiundu kiria ungikwo ni mundu ucio urona tari mwega ni njira ya kuma haha unona daici ni cikinya haha ngiona riu niwe wendaga kuragwo ndio nie ndingenyua riu ndarigirwo atiriri tondu oka gwakwa ni guka gucera na ciana cia itura igoka gutengera guri weri ndecirie no akakana ka mundu egwiciritie kuhe kindu kiriku na no ikangenyua ikaire mwe kamerie atigikinya thibitari kai ona ndu ndo kunjira hingwe meke riu ndurathii gukwirana no ora meciria he ndu kwenda gukwira hingwe mwe riu ngwenda gukwira uguo ngikwehe ndeto ici ndirakuhe ri my sister ekire uguo niho ndakwira ngwenda kuririkanaga kairitu gaka ka my sister gatigirwo ri agiuka rimwe gicagi nona manukato maya maguragwo maguta nginya spray nginya andu githiti koro ire liquid agatukania nyingi ta fote agekira gacuba kamwe ta haha gacuba gacoka akunika okire akinegere kairitu kau ka my sister agikera keha ke uthio kakehaka kanjeirie murimu wa ngothi utari wathira nginya umuthe atukanitie chemical icio nona manukato macio to ni muguri muno maingi atukania bintera Sudani ciothe agekira gacuba-ini kamwe okire nowe kai kari gathakate yakaritu gaka tondu rucio ni wirua ni mweru ni keru akerire keha ke uthio makana gekana kanini aria gakindu stand kari mundu ivo ate kahakire uguo gakihaka uthio gakihia na wiro ucio ndiraruta kairitu kau kemwe okangigua tondu ni karumagira video ciakwa no urie kiuria kiu kahire kumoko na ni guthitite kuku kini kuhiu ndio nona andu rumathiite kina ngofu
nona uria mahiaga uguo ahua nire uguo nginya umuthi atwana thina ucio na ni my sister wa muheire nie ndigukuhitha nie nditikagira matonye gwakwa ni ndegaga na to ndirakwithia ntwathire kundu get together ndiraga hinya we andu amonete utuku ngwenda gukwira atiriri hingo mwegetwo ni my sister kena ngofu akaja ndenda gukuona me mundu mari nake na ni witu akajira ona okari ndenda mutwarane no Nairobi tha 10 uguo na tondu ikaraga na kuuthika ri nigetha athia kuiga gatagati ruiru nake athie thika we athie Nairobi ri athia kuiga na hau nyuma nyumba mutumia akinjira ndaigua thamiri yarega ndiathire tukinina thiku cigana ona ri my brother omwe ri kati ya me tuciaritwo nao ri urio tuturagia igoti-ini ri tondu gwatuikaga nie nocio ni ithuĩ turehete thina guku indo cia baba ni ingigaitwo agikuo ni mundu murata witu kuu gicagi makiingira ngari imwe mari andu 5 we na murata uyu ni andu eri gicagi arata na my brother na anakeri nona njire no yuma akimende gokira na guku macani-ini ndamena mahiuka matano umira ri ikaumira na kuria githia macani-ini ati makirwa mahandu meteithie mahuti-ini ni hakoretwo naho hagerwo ngero mundu akoragwo na njira yo ari na ngari riu thigari ciari patrol my brother njiraga maumire mwanake omwe akiuga ni araigua gwiteithia nake my brother akirwo ona etwarana nake uthio witeithie thio kihire tumathugumo tuhere mathia matonye tuhuti-ini ri ngari ya borithi ikihura muthenya ikihura aramu iguru makiuma meriro haria mundu ari inyuothe muri arume ona aria me ngari-ini no ni arume wakorwo ni kio rouma nakio ruta ticio hau uri witeithie hau ucoke ngari ino au magaririe uguo magiuka nginya Ruiru ni kuragwo oragagwo no cio wahetwo wira wa kwihuraga ni acokire nake agikua ucio ahetwo wira wa kumoraga ucio wahetwo wira ucio wa kumoraga nake acokire agikua uguo ni thigari cia mahonokia ahonokirio ni thigari na ni andu aitu maruta wira ucio we sister andu agatari agurukia ona guku no tuturite igoti-ini miaka iyo yothe baba akua agiuka atwirie mundu no mukomborithie mundu umwe amuneage mbeca mukaria mwisho wa mwaka na ni mayari deal njega riu baba akua ri my sister omwe akinyita kamugunda akienderia mundu murata wake akimwira we negere 500 ndagayanika kune riu ni ngathie kwa magana ngathie gwa thungu ya meguku ngekira mugunda advertisement ngatheti-ini ngona muthungu akanja ni megukombora ngamutwara okuo my sister akarehe thina nginya agatuma akiri hau okiuge mugunda ndugathie twaikara twathina nirio twacokire kumenya atiri endetie nikio ararega tondu ni amuria mwana na mugunda wakwa kwaumako riu ndamwira ko tangierekire tugutinirie mugunda ucio haria ikemwe ureke tukomborithio uyu kandu aria mena munjia urona mundu agiguthekia akiona tangienda ume thina-ini no arakena riria ureka atia ndangienda ume thina-ini turereirwo maundu maria tureretwo na mugwitu gicagi muhunjia mamire baba ri au Nyandarua tondu we muheani migunda yothe ya Nyandarua ri arutaga andu Nyeri na jeep akirehe baba munyinyi tuikarage nake guku baba munyinyi tondu nyumba itu yari ya ngorofa ri heshimu ni umite iguru igathie thi nyumba-ini haria turona thi iguru riu ni okaga utuku guthikiriria uria turuga nigetha ukere baba riu ri baba munyinyi no wakamaga ta imagine antu ne agairia arikia gukamaga kira kiura kiria kinene kia mathundo gieki munywe riu iria rioka tondu tukiri wanini ri mami akamenya ri no nginya rikorwo no horo akarikera kahora tugithie gukinya gitina urakora kiura kiiru gikwireire ku na ni baba munyinyi wikire atia atiriri kari andu urona guku urona andu tari andu ega muhunjia andu tutigae nao katari nyu ndimaheaga ngano cio ria njui kanjira andu muno kuheaga ndeto ici ungikenda kumenya mundu wega thie kuria ikaraga uthie kuri thu ciake igukuhe uhoro wo ni baba munyinyi na ni mama mini arakera iria twinake ndiro munyinyi ngakora he nie ndirona agikera iria riarehwo gukiura mwanywe niki mugwika ndino ndu arata tunyo poison na niguo kwa ithuothe mundu nogetio ni mutumia muhunjia
akorwo arĩ mũruo kĩra mũitani no Ngai agũteithie ndukananogio nĩ mũtumia waku nĩguo tondũ angĩkũnogia nĩwe mũhunjia na nĩ njũĩ haha andũ matigwĩtĩkia 70% ya andũ arĩa mahikanĩtie rĩ 70% ya andũ arĩa mahikanĩtie nĩ mahoyaga mũndũ kwa mũtumia no akue hiki ũngĩ nĩguo ona he mũthuri njũĩ uga ũguo kauga atĩrĩrĩ atĩ reke nginye na haha ndahota gũkora Ngai aringĩte kĩama anjũragĩire ũyũ thikĩrĩria tũgathiĩ handũ mũtukawa-inĩ na kaũndũ kau ndarakaria atumia magoka marĩana magaikara thĩ makĩnyua cai ũyũ ũmwe na no nathe nĩ Nairobi ĩno harete mahandũ maikarĩte hau makĩnyua cai rĩ mena ka discussion kega na matiramaka rĩu mũtumia ũmwe rĩ makwaragia ũhoro wa thuri mũtumia ũmwe waya akĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũthuri wake augire atĩ tawaka gwĩkara yakwa nĩ kahũra tawaka gwĩkara yakwa nĩ kahũra thimũ nĩwe memũka nĩguo na nĩ megũcukaga arũme akĩhoya augĩte oh sweetheart I miss you how are you na atanoya thimũ ĩyo amwĩta kagui tawaka gwĩkara yakwa nĩ kahũra thimũ niĩ mũhunjia andũ ona gũkũ magĩthiĩ magũrũ rĩ he mũndũ njĩra akũria atĩrĩ we tondũ nũnjĩraga ũrĩa wendete mũtumia waku rĩ ngari ũngĩthiĩ nayo one nĩrenda gwĩka accident rĩ ũngĩreke gũthwo mwena ũrĩkũ ndĩgũthwo na kuua rĩ anjehererie wana ti kĩhiko rĩ ti ũcũrũ kana ũkĩ na ũmenye ti ũcũrũ kana ũkĩ rĩ Sara aheanĩtwo kwa Iburahĩmu no nĩ Ngai ti Ngai waheanĩte nĩkĩ kĩratũma Sara oe kairĩtu ka wĩra akanengere mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu na Iburahĩmu agetĩkĩra korwo nĩwe no oe angĩkorwo nĩ wendete Ngai ukinetwo nĩ mũtumia ũkĩrega atĩa aca nĩtwaria ũhoro wake evangelist ona Gĩkũyũ rĩ no ũkĩra Ngai nĩ nĩwe wanenge Gĩkũyũ nĩ gĩacaranagĩria atumia nĩ macenjanagia atumia ndĩrenda with your own sense nĩ tũtue rĩu twĩ mũhonoki ũguo wĩ mũhonoki mũtumia waku no wamũkora hwaĩ-inĩ akwĩra kairĩtu gaka nĩ kega mũno ndĩronire no nyende gatuĩke mũthuri waku mũtumia waku we no ĩtĩkĩre wĩ mũhonoki ndingĩtĩkĩra Abraham anayawo mũtumia arĩ mũhonoki nĩgetha ĩtĩkĩre Abraham ndarĩ straight no ndingĩmũruta mahĩtia ndĩnjũĩ onire gaka ndarega atũraga atũrakeniragia rĩu rĩrĩa aneirwo nĩ Sara rĩ akiuga okay ũrĩendaga ũkĩhinga na ũmenye nĩguo rĩ korwo Iburahĩmu arĩ na wendo na mũirĩtu ũyũ rĩrĩa ciana ciathire gũthaka na kũrĩa nĩgetha Sara mũndũ gwĩtwo Sara acokere Iburahĩmu na rĩu hau twakinya mũtumia ũyũ na mwana wake ndikũmenda gũkũ athire akĩũria Ngai njĩke atĩa akĩrwo nĩ Ngai ĩka ũguo mũtumia waku akwĩra Ngai nĩwe wamũcokirie raini ĩka ũguo mũtumia waku eka atĩa akwĩra nĩrĩo amũingatire korwo Iburahĩmu korwo mũndũ gwĩtwo Iburahĩmu nĩ endete kairĩtu kau rĩ ndangĩathire kũnegotiate mbere ya Ngai no nĩ akendete oririo njĩke atĩa no nĩkĩ athiĩ mbere ya Ngai kũria njĩke atĩa nĩkĩ nĩguo aroria nĩkĩ tondũ ndarenda geke atĩa gathiĩ ndekire ũguo hingo ĩmwe ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ kaũthamaki ũyũ gakorwo wĩna cama atĩa tondũ Shaitani arũaga naguo what will you offer to us as a God akĩnjĩra you want to know nĩguo Kristo anjũririe akĩapia harĩa ndĩ akĩnjĩra tokĩra tũthiĩ ũguo na magũrũ ndongoria ngĩthiĩ ndĩ mbere yake tuthiĩte ũguo na magũrũ real nĩguo akĩnjĩra time to the let's walk tũkĩanjia gũthiĩ rĩu thutha wakwa rĩ agĩũka akĩnjĩta ndung'ũ anyitire na guoko gwake kwa left nĩguo akĩnyita kara gaka anyitire kara gaka ka mũira akĩnjĩra githĩ ndũnjũragia ũrĩa ũthamaki wako akorwo bwana akĩnjĩra feel it nĩ ndaiguire atĩa no rĩrĩa ũtarĩ mũhonoki thĩhatĩ kairĩtu wendete mũno ona ũkahinga maitho ũkaigua tongĩrĩra mũthenya ũrĩa gakũheire waiguire atĩa
Ndu guroria no ndiroria o nie twaragia aiguire ate riu ti mutumia wakwa riu ndwari mundu ungi we ndwari mwakanu na hau mbere korake na ndea ni kuhunjia ni twari andu tutiumite iguru tutire araika gwani mwega ni muire tu ule wale wa mbere ni ucio andwaririe eidi no wa mbere nduri ungi uri wona niguo we no ngoma cieho uguo ndaiguire ri niguo no guo iguithagio ni mutumia rira wakinya climax ri anyita kara ri ndaiguire maita makiria ya ngiri imwe ndu akinjira uthamaki ugakorwo huana uguo what anyitire kara ka muira agithii uguo na mbere anjiri you just walk in front of me Kristo akenyuma thutha ni ndari anyitire na guoko kwa motho akinyita kara gaka gakwa ngithii uguo agikanyita anyitire guoko guko kwa right ndienda gukwira undu uria ndaiguire mwiri wothe akinjira heaven itakuwa namna hiyo milele na milele kimuria ndacoka itusensi atarathie kimuria mundu to akiguruke ni ukuguruka kio shaitani ekaga ni kio rwaga na kio guo do you know that ajiri that's love ugo niguo roho wa Ngai ajirire niguo Kristo ajirire na nikio shaitani arwaga no nduyu na nikio shaitani akienda kurwa mundu arwaga nake akamurunda na hau riu ukijuria niki ukijira Ibrahimu ati ndendaga ri Ibrahimu ndari straight ungiririkana wega uria ndungiona maundu maya aca niguo hau focus no guo ndakuiguithirie andu aria othe wanakoma nao ri gutiri mundu uri wanginyia uguo ndaiguithirio ni Kristo why waste my time with women ndungika uguo I can't no way uthi na mutumia ri tano iko ndaikarite uguo ngaigua ita na interest niguo ngiro ndungu you must meet the demands kana nyonginyo miti uria mutumia waku arenda nikio muhikanitie niguo tiga gwitua riu uguo mundu ungi mwanya muno niguo ureciria ndirakinya hau niki tondu ndigwo rata wakwa na Kristo ni wikire atia very true na reke ngwire hey ngojiriga kwira Kristo atiriri I want to have a courtesy visit in your kingdom arugamire handu gwa kindu rakijia ndungu na tondirona torenda itheru we tamenya wakira haha uke haha ndiguguseka ucoke ngimuria niki akinjira hoko ugiukari hakoragwo no ndu wa bata muno ratuma ukeko niguo ndamwirire ndira gucera heaven we akinjira ona okariri nona ni waningiriria ndakuruta hau nguringie ngukinyia haha ndi ndikureka ucoke ngimwira riu kwenda ati akinjira abori ki uria ndirenda wike kuu thi mweyo ningeka atia ningakohe inu yakinjira nu agerie ku imagine kiria nguhete we mundu uria muhonoki akoragwo ahua no akinjira takinya hau uri uthie ni uri wathie handu heho hakoraga nyeki hagacoka andu ni mathakagira iguru na hena mai na thi ngithie thira thi inainite oguo akinjira mundu uria ikara wega thiini wakwa ona shaitani akihituka oguo hari arathie shaitani ni amenya no aroka ku attempt na he handu shaitani angikurora oguo atigae nawe oguo ka vizuri ukae pamoja na mimi uwe na umungu ndani yako mimi ni ndani ndaje ukinyo ngiona gathi ni rainaina nginya ngari yao kundu kwina mahiga magatukanga riu nyo ndathiaga oguo ngamwira na ninkwenda gukinya kindu nyone hinya uria hetwo ndenda kwika practical muthenya nona kana toga kwa bara gakinya oguo na ndiraga gakua aje hinya uria ngoragwo hete mundu uria unyendete nduri muhaka ndungionwo ni thi no ithuĩ nĩ ithuĩ twĩyeheragia ha rĩu tondũ no ndũĩ ndĩrahoera andũ makahona ndĩrakĩrwo andũ aingĩ maraga kũhona nĩ nganja aingĩ arĩa ndĩrahoera nĩkĩo ndamerire nyandĩkĩra medical issue ũcoke ũndarĩrie thĩna waku mũrimũ nĩ ũrĩkũ ndaigua nĩ ũndũ ũrahothĩ gũkorwo mie ngĩkũhũrĩra thimũ rĩ nĩ ngũkũhũrĩra ahunjia ndamera moka gũkũ magatiga kanyamũ kanini maretĩkĩra rĩu kuma ũguo rĩu matiroka aya matigire rĩu nĩ gũtiga matigire atiriri reke ndikie na this issue hey go ndakira mabuku gikuyu to booklet to heana woni mundu rehagirwo kuma America kaheana prison
mafuku macio ndiragira na ngari ngagira box ta 40 ngathi distribute ndamaiga handu ruai ahunjia makagira niguo riu ni ndathire uria ngibokera ri ni ndina andu akubokera ngariha mundu uria mwene wira ucio ri onake ni ngumuhe kindu to mundithiririe wira atinda nyumba ukue mafuku ndarehe naho hari uria ndiroka kuiga ri ni ndukana ni rihagwo ngira ahunjia rihagai tugai kindu kinini getha mwe buku iriko riu makarega makandumira mandiko maingi we ni warega wira uria Ngai akuhete riu umwe umuthi nirio ngumuneanagia na thimu ngimwira uranyandikira mandiko maingi ndira thimu ni andu ta 400 message taigana ria 20 we na no anyandikira message wandandikira Isaia ngima chapter ngima ukijiguithio chapter ira Ngai ndamuria ni uthiete Bible school anjira ndanaria ndamwira muthuri ucio uratumana mafuku guku Kenya ni arakuire arona tari kumuhenia ndiramuhenia ni kwenda gukwira umuhunjia angikorwo he ndiru ingitigirite ni amuhunjia na muhunjia tijega ndiru ya muhunjia na muhunjia ewe utunyoa kwira haleluya na tiothe ndukana kombere muhunjia aria ahonokuri ndaheire mbeca cia school fees tukigiyotho ndamuhuriye thimu ndamwe muthuri twage otho na ni undu wa mbeca ciakwa akuhurira thimu akanja pastor ni ndakuona rugama hau njuke ne nyumba kundu ngorofa anyona ndi faraka henia anyway you wind up itagwe Evangelist Martin Ndungu 0721 735 498 na musubscribe ne de YouTube channel itagwo Evangelist Martin Ndungu ngoragwo na afici Kasarani na ndamwirire muke. Yes, na by the way andũ nĩmaranjũria ka office nĩ wambĩtie kũhingũra. Office nĩ uko nĩ ndire na nĩ ngucaria mũirĩtu ndĩmuhe wĩra nĩgetha andũ moka magakora mũndũ no nĩ megũka na rĩrĩ mũhunjia tareke njuge na ti na ũru no angora office nĩguo nĩtũikara nawe ndagĩka 30 nĩguo na nĩ mũranjĩra office ikare ihingũre ingĩandĩka mũirĩtu hau na ndĩmuhe mbeca nyinyi no ndĩmuheire 20 nĩguo woka rĩ wako nurona office ni agire gukorwo na secretary ri committee very true nigetha riu niona my committee thimu ino niona ngucoka ndiminengere muiritu ucio niguo oyage message iria arona ciagiriire ndina computer ko niguo agacikira hau ciothe ngadiru na andu acio ya mahuana uguo nayo woka office iri wako ni kwenda nyandike secretary mukamukora itari kuo you must commit yourself niguo na ndiraigua ngenete tondu andu aingi ndirahoera makaringirwo kiama ri unaje ni uhurire thimu na thimu yaku ya 500 ni gwakwa kununge gitunguru na tondu mwiragwo twira ri tukiri wira ni undu wa mwathani no turamahowera makahona inyu mugaga tutiri wira turutaga ri muri acio mararuta wira haha ingirai mitandao-ini ni mekumuhe uhoro niguo. God bless you all. We love you so much. Yes. Have a good time. Hadi next time tuko tu hapa. Asanteni sana. Thank you. God bless you. God bless you all. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti de nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ĩrĩa main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara ĩyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha ugucie haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ndĩrona thukuru itagwo Lakewood haha ũguo
ni drone ngitagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muci wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihũire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihũire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunyua kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira namba eno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni shilingi milioni 5 per plot no ngikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria plot ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwe karibu sana hura namba eno ya thimu 0724 333313 karibuni sana ndoka ndina uhoro mwega muno wa plot ndina cio kuria mwena wa Gitengera Broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku icon wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu giceto family yaku handu gikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri dina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia shilingi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni drone ni gukurite muno tondu actually gutiri kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutiri fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwira na shilingi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa ira ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni uku nyumba icio ciothe hau ni undu wohoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiceto family yaku Gitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana